Rĩu nĩtakwanyitana o rĩngĩ na ũũ nĩ thutha wa Joy Janet gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kũrekereria post ĩrĩa yatiga andũ matukanĩirwo ona makĩria na mena ciũria nyingĩ ona makĩria. Mũthenya wa ira nĩtũronire Ke na Kevin Maina magitrend mũno, and this was after a video that Kevin Maina had shared on his TikTok went viral, kũrĩa andũ maratigirwo makiuga rĩu aya erĩ nĩ couple, aya erĩ me hamwe, na Kevin Maina nĩarakorirwo akĩaria na kũheana his side of the story, na Joy Janet nĩwe ũratigarĩire andũ metereire mũno kuona response yake na ũrĩa Joy Janet egũkorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ ndeto ici, agĩtheria kana nĩma me hamwe kana aca matirĩ hamwe. Na rĩu Joy Janet nĩarĩkĩtie gwĩka ũguo, nĩakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kũhana ta a respond to these claims. Na Joy Janet nĩakorwo agĩshare post ĩrĩa yatiga andũ mena ciũria nyingĩ ona makĩria matukanĩirwo ona makĩria ya ũrĩa maratukanĩirwo mũthenya wa ira after the video went viral. Joy Janet has yet again reposted that same video yake na Kevin Maina, nĩakorwo agĩshare that same video o yo ĩratũmire matrend mũthenya wa ira, na caption ĩrĩa akorwo agĩshare with that post, the caption that she had to accompany that post or rather that video nĩyo yatiga andũ matukanĩirwo ona makĩria makĩũria rĩu nĩ atĩa. Joy Janet has shared this video with these two emojis here, akorwo akĩaccompany video ĩyo na two emojis tũtũ, na two emojis tũtũ tũkorwo twĩ twa gũ-celebrate, they are celebratory emojis. You can see here two emojis tũtũ, I'm sure you two you're familiar with them, nĩ twa gũ-celebrate. Joy Janet akĩonania she is celebrating her and Kevin Maina, ũndũ ũrĩa watiga andũ matukanĩirwo ona makĩria. Todo, these are not the emojis that people usually use when they're trying to deny something kana kuregana na ũndũ, aca. Instead, these are the emojis we use when we are celebrating something. Na Joy Janet ariguo akorwo agĩka. She shared this video na accompany with these two emojis kuonania she is celebrating whatever this is. Na mafans rĩu maitigo makĩyũria nĩ atĩa rĩu Kevin Maina on this end arauga atĩ aca ke ararĩ nĩ jokes ararĩ nacio, ndararĩ serious ona hanini. Nake Joy Janet on the other hand akorwo agĩshare post ĩno na two emojis tũtũ twa gũ-celebrate. Na rĩu mafans maitigo matukanĩirwo ona makĩria makĩyũria megwĩtĩkia ũũ nĩ Kevin Maina megwĩtĩkia kana nĩ Joy Janet megwĩtĩkia. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.